Tũgĩthathaũra magathĩti. Thacio gũnetha mwagatigarĩra ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 10 mweri-inĩ wa kenda tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ndĩna ngathĩti ithatũ kama kawaida, ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya People Daily, o ũndũ na ngathĩti ya Daily Nation. Marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard rũgano rwa page 1. Mbica ĩgathiĩ na mbere na kũhũrwo ya ndege gĩtege kĩmakania kĩrĩa President William Ruto arahũthĩrĩte gũthiĩ kũrĩa Addis Ababa, na ngathĩti-inĩ gacoka ĩkandĩka Billionaires League. Ngathĩti-inĩ ĩroiga atĩ rĩu President William Ruto aratarwo hamwe na itanga iria cianahũthĩra kana iria ihũthagĩra ndege ta ĩno ya goro. Na aya nĩ andũ atarĩ mũno, nĩ andũ anini mũno thĩinĩ wa thĩ, arĩa mahũrĩtwo mbica haha hamwe na mũtongoria wa bũrũri Elon Musk. Nĩwe mũndũ ũrĩa mũtongu mũno thĩinĩ wa thĩ ahũthagĩra ndege ta ĩno ĩrahũthĩrĩtwo nĩ President William Ruto. Nĩ hahũrĩtwo mbica ya Oprah Winfrey, nĩ hahũrĩtwo mbica ya Bill Gates, nĩ hahũrĩtwo mbica ya Beyonce, nĩ mũini wĩ ngumo wa kũrĩa Amerika. Nĩ hahũrĩtwo mbica ya mwene Facebook wĩtagwo Mark Zuckerberg. Acio nĩo makoragwo rĩu me rigi-inĩ ya ũhũthĩri wa ndege ta ĩno Kenya ĩrakomborete nĩgetha ĩtware president kũrĩa kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Ethiopia kũrĩa Addis Ababa. Ngathĩti-inĩ gagĩtarĩria maũndũ maya mothe. Mũgarũ wa ndeto nĩ atĩ acio othe ndagwete nĩ andũ mahũthagĩra ndege ĩno no mahũthagĩra mbeca ciao, tondũ ti andũ mandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari. Acio nĩ ahũri a biacara, nĩ aini, nĩ andũ mathũkũmĩte mbeca ciao mageka maũndũ magacoka makoya mbeca ciao makahũthĩra ndege ta icio na kana magacigũra. Thĩna ũrĩa wĩ haha nĩ atĩ President William Ruto agĩka maũndũ maya we arahũthĩra mbeca cia mũingĩ, na arahũthĩra mbeca cia mũingĩ o hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya andũ no gũkaya marakaya maũndũ megiĩ gĩthomo nĩ kũrũgama marũgamĩte. Ciana nĩ nyingate ciĩ mĩciĩ na cingatĩtwo tondũ aciari matirĩ na mbeca na thirikari ndĩtũmĩte mbeca iria ibataranagia iria citagwo cia capitation. Kĩu nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩ mũgarũ, atĩ tũraria ũhoro wa ligi ya mabillionaires arĩa angĩ makĩhũthĩra mbeca ciao gwĩka maũndũ ta maya, ithuĩ tũrahũthĩra mbeca o hĩndĩ ĩrĩa twĩna mathĩna. Na ngathĩti ya The Standard nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩrarora scorecard kana nĩ kũrora ĩrarora mĩaka ĩtatũ ya wathani wa President William Ruto. Ahĩtithirio ihinda ta rĩrĩ mwaka-inĩ wa 2022, koguo nĩ mĩaka ĩtatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto aikarĩire gĩtĩ, na ngathĩti ciothe nĩ ikoretwo ikĩrorania maũndũ maya, ikarora nĩ maũndũ marĩkũ president ahotete kũhota gũkinyanĩria na marĩa hihi matarĩ maragĩikara wega, marĩa matarĩ mahota gũkinyanĩra. Ngathĩti ya Daily Nation nĩ ĩrarora kĩũndũ gĩkĩ na ĩgacoka ĩkoiga race against time. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mahinda no marathiĩ na mbere na gũkunderera President William Ruto. Ririkane William Ruto aingĩrire wathani-inĩ ena maũndũ maingĩ mũno marĩa erĩire ya Kenya nĩ ekũhota kũmahingia. Tũtigĩtie mĩaka ĩrĩ peke yake, no ririkane nĩ ta mwaka ũmwe, tondũ mwaka wa mũthia ũkoragwo wĩ mwaka wa campaign, no mĩaka-inĩ ĩyo ĩrĩ tuge nĩ mĩaka ĩrĩ. President William Ruto nĩ abatiĩ gũkorwo akĩarahũra thĩni, tondũ akĩingĩra wabici-inĩ oigĩte nĩ ihinda rĩa kũrũmbũiya thĩni, oigĩte atĩ nĩ ihinda rĩa gwĩkĩra mũndũ ũrĩa wĩtagwo mũthĩni mbeca mũhuko kĩũndũ-inĩ kĩrĩa etaga gĩa bottom up. Oigĩte atĩ nĩ ihinda rĩa gũthondekera mbeũ njĩthĩ mawĩra matirĩ marathondekeka, mbeũ njĩthĩ no marathiĩ na mbere na kuga gũtirĩ mawĩra. Nĩ oigĩte nĩ egwĩka maũndũ ma kũnina ngũkumio, no oigĩte nĩ egwĩka maũndũ ma kũnina njũragano nĩ kuongerereka ciongererekete. Nĩ oigĩte nĩ ekũhũthia ngarama ya mũtũrĩre, na nĩma mũtu no ũkorwo bei nĩ ĩgĩcokete thĩ, no Akenya aingĩ no marathiĩ na mbere na gũkaya makoigwo na matirahota gũkorwo makĩigĩrĩra irio metha-inĩ. President William Ruto akĩingĩra wathani-inĩ no oigĩte nĩ egũkorwo akĩnyihĩria magoti. Ndiũĩ kana mĩaka-inĩ ĩrĩ nĩ egũkorwo anyihia magoti, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩrema, tondũ ririkane nĩwe warehire magoti marĩa mahinyĩrĩirie Mũkenya, magoti marĩa Mũkenya ararĩha mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ Kenya andũ manarĩha magoti ta macio, kuma hĩndĩ twaheirwo wĩyathi gũtirĩ hĩndĩ twanarĩha magoti ta marĩa mararĩhwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ĩroiga race against time, kana mahinda no marathiĩ na mbere na gũkundera ma President Kùhingia Ciìraniro iria ĩrĩ ya Kenya. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩroiga stable shilling, empty pockets, the cost of living rido. Ngathĩti ĩno rĩga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩriga, tondũ tũrerwo ciringi ya bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ĩkoretwo stable, atĩ nĩ ciringi ikarĩte wega ĩtekũhagũka. Maũndũ marĩa monekaga ĩringithanĩtio na mbeca cia kĩmabũrũri, ciringi nĩ ĩhotete kwĩrũgamia. Andũ arĩa makoragwo makĩrũmbũiya maũndũ maya no marakorwo makiuga atĩ economy ya bũrũri wa Kenya atĩ nĩ gũkorwo ĩkũrĩte, ona arĩa me thirikari makoiga atĩ economy ĩkũrĩte na gĩkĩro gĩa 4.9%. Ciringi ĩragĩtuĩka nĩ stable, economy ĩrerwo atĩ no ĩthiĩte na mbere na kũgacĩra, atĩ ĩrakũra na gĩkĩro gĩa 4.9%. No kĩriga nĩ gĩkĩ, angĩkorwo maũndũ macio mothe nĩ marathiĩ wega ũrĩa arĩa me thirikari nĩ maratwĩra, nĩkĩ gĩkĩ kĩrakaiya Mũkenya? Tondũ Mũkenya ndarĩ na mbeca mũhuko, Mũkenya no gũthĩna thĩnĩte, Mũkenya no gũthĩnĩka thĩnĩkanĩte. Arĩa me biacara-inĩ no biacara irathiĩ na mbere na kũremerera, ona biacara nĩ ikoretwo ikĩhingwo, andũ no mawĩra marabutwo, andũ no gũkaya marakaya. Ĩyo nĩyo rindo, kana gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrigithĩtie atĩ economy mwena ũyũ rero nĩ ĩrakũra, Akenya mwena ũyũ ũngĩ nayo no gũthĩna marathĩna. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti
ya The Standard rugano rwa page 1. President William Ruto aigirira wathanini no wa ciiraniro cia guteithia na kwarahura athĩni aya nio etaga hindi ya campaign mahasra nio kite na mubango urigaga ati ni gwetha athĩni makorwo makiarahuka oigaga mubango ni guteithĩrĩria maundu maya mothe ni mubango uri etaga wa bottom up no riu gathĩti no riga kaidi ni kamia ketatu mubango uyu wetagwo wa bottom up ni uhana kayo tiganeirio na athĩni ni hindi mahihinyĩtwo muno na gukira mbere andu aria mena mathĩna muthenya wa muthi na aria marakaya ni aria macoka gutwika ati nio maroka kurobo uyo aya mahasra no kurira manarira ni undu wa maundu ria matakoretwo mateguthie wega undu umwe uratuonia ati President William Ruto ndena bata na athĩni ni ta maundu megie uhuthiri wa mbeca ni gukoretwo na uitangi munene wa mbeca o hindi iria athĩni marathie na mbere na gukaya na kiundu kimwe kiratuonia wega ndeto eno ati President William Ruto ni atiganeirie kiundu gia kuromboia athĩni ni uhuthiri wa gitege kimakania gitege kia goro muno ino ni thabari ngirahuthirire ciringi ngiri igana rimwe ria 79 no President arona ni wega handu ha kuriha mbeca icio o ciringi milioni 12 ya kombore ndege no guthie kuria Addis Ababa Ethiopia na akahuthira mbeca icio hindi iria Kenya makoretwo magithie na mbere na gukayana mathina thaici mathukuru no mathina tondu gutire mbeca itumitwo ni thirikari iria ciitagwo cia capitation ona ciana nyingi itirathoma thaa icio ngone cingatitwo nyingi cirio micii tondu aciari meritwo matigacokie ciana matare na mbeca na thukuru ireka uguo tondu thirikari ndiratuma mbeca na aciari ni macoereire mwena uyu ungi na waruti a wira ta kuria counties matikoretwo makirihwo mishara aingi ni maroiga mathiete mieri iganona matekurihwo mishara President William Ruto ni aigereire Kenya magoti marito muno hindi iria aigirire wathanini na akaigirira Kenya magoti maya marito President ameraga ni wega mehariririe manyitie muthiori ati nigetha tutigithie maundu ma ngombo no ngombo ni hindi ikombetwo gukira uria ciana kombo mbere nikio gathiti no riga President ni kuoneka aroneka akihunjia mai no akanyua divei iria njega muno na reke tuigire ndeto eno wega Kenya ingine mathiete na mbere na gukirira President William Ruto ni guthie thabari ya bururi wa Addis Ababa kana kuria Ethiopia akihuthira ndege ya goro muno o riria guku bururi-ini maundu mathiete na mbere na guthongoma na bururi-ini no mathina mathiete na mbere na kuingiha ino otoguo ngugite ni thabari President agirathire na ciringi ngiri igana rimwe ria 97 na hindi o turatara athiete na gikiro kia iguru muno muno kia ndege kiria gitagwo kia business class na ona co President marathire muthabara uyu mena andu 10 mahuthirite ndege muthemba uyu ndoiga wa goro mangirahuthirire o ciringi milioni 1.8 peke yake no asha President William Ruto endaga maisha magoro ona Kenya magithia na mbere na gukaya ni thina ende kioronire ni kaba guthie thabari no ya ciringi ngiri igana rimwe ria 97 arona de kuhuthira mbeca icio arona ni wega anyita ciringi milioni 12 athie thabari yo ya ciringi ngiri igana rimwe ria 97 na ici ni mbeca cia thabari peke yake icio ndagweta milioni 12 ni mbeca cia thabari peke yake uguo wongerera mbeca ingi iria ciothe ingigicoka gutuika ni irahuthika thiini wa thabari teno ithabu riri ni inene gukira uria kuragwetwo giki ni giko kia wagi watha ni kwagatha na muingi uria wa muthurite ukiugaga ati riu ni urenda kumuthura ati tondu President William Ruto eragwo ni arathurwo ni oiruo rwa thina ni oiruo rwa mathini giki ni giko kironania ndari na tha na kana ndari na tha araigwira andu na mamuthurite makiugaga ati ni oiruo rwao Kenya nenda-ini ni makoretwo makiumururukana ni meyaritie na makoiga uyu ni undu munene wa kuonania uitangi wa mbeca na uitangi utari na kihariro he mwandiki umwe wa nenda urandikite ndeto eno wega akoiga mathukuru-ini gutiri na capitation na aruti a wira county amwe kuratwika mweri wa kana gutari mishara no ni tugukinya handu tukoya makiria ma ciringi milioni 10 tukanyuguta oro gutatari kindu gia bata mathina magithia na mbere na kuginyiriria mukenya wa kawaida Zak Kenothi uria wa CAS tene na Kenya roiga ati andu aria meiteine matongoretio ni President William Ruto riu ni monanitie wega matiri na ruo rwa mwananchi wa kawaida orona hanini na muno ni kuronania ati aria metagwo Gen Z gutire mundu urameciria tondu aya ni andu matakoretwo me mawira na handu ha kuoneka kwina igeria ria kumathondekera muturire maundu ma uitangi wa mbeca no marathie na mbere na kuonekana George Okoth na Kenya roiga ni ruo runene Kenya maratinio mbeca hakuhi ciothe athukumi no gukaya marakaya ni uria marengirwo magoti no macungiriro ni mbeca gukorwo ikihuthirwo na maundu matari mabata na rikorwo mbeca uraigwa ni wakirengwo Yesu gakinuka utari na mbeca no wathie mathibitari ugakora kwina utungata warora maundu maria mangi no marathie na mbere riu kiria kina ruo ni ati Kenya marathie na mbere na kurengwo mbeca hakuhi ciothe no warora mbeca no guitangwo iraitangwo na njira teno ya gukombora gitege kimakania gia guthie nakio kuria Ethiopia no andu amwe
ta deputy governor wa kule Kakamega ni marathi na mbere gutetera maundu maya na makoiga ici ti mbeca nyingi hari president mbeca icio president ahuthirite ti mbeca nyingi hari mutongoria wa bururi tondu ugitiri wake thabari-ini ati ni kindu gia bata no tukimurika ndeto ici wegega ni kuonekete ati gutiri mutongoria wa bururi wa ikiro cia thina ta bururi wa Kenya uri wahuthira ndege ya goro teno ihuthiritwo ni president William Ruto ma president maria mangi tungiuga ati mabururi mao mena ikiro cia thina ta bururi wa Kenya ni makoretwo makigeria gwithema uhuthiri wa mbeca cia ukombori wa ndege teno na njira nguhitu ni kuga ati ti ma president maingi magitikira kuoya mbeca nyingi cia muingi macikie ndege-ini ya gukombora hindi iria kwao mucii andu ni kurira mararira na ciana iri micii ni undu wa kwaga mbeca cia githomo no Kenya ni kuroneka ni kundu special ndege ino president William Ruto arakomborete ni ndege nene muthemba wa Gulfstream iria itagwo GV muthemba uyu wa ndege ya goro muno uthondeketwo ni kambuni itagwo Gulfstream Aerospace ni kambuni ya kuria bururi wa America uraihu wayo ni mita hakuhi 30 na warie wa ithagu ni mita 25 na nuthu ino ni ndege iria gutwikaga ni yacenjirie mumbukire wa itonga hindi ria itonga ciatua kumbuka na ndege ciumbukaga na ndege teno ino ni ndege iria nene muno kuratwika yokire utungata-ini mwaka-ini wa 1997 iria itagwo private jet ihuthagirwo ni andu a ikiro ta icio twiga cia mabilionea tukiaria uhoro wa thogora wa ukombori wa ndege ino haha turaria uhoro wa ndege mwe ya iria cikoragwo ciena goro muno gukombora thiini wa thi ni ndege thondeketwo na technology itari ya kawaida utaramu uria wi haha ti utaramu wa kawaida ni thondeketwo iri na uhoti wa gutwikania ndia iria nene muno itwikanagia gutari kuhomoka muthenya wa ira ni ndirakwirito ni ndege ingiuma kuria New York ithie nginya Tokyo itekuhomoka ati nigetha ikirwo maguta no ndeto tugithi na mbere na kurikiria na ati GDP per capita ya bururi wa Kenya ni kuringana na uthuthuria wekitwo na IMF mwaka wa 2024 GDP per capita bururi wa Kenya ni $2,200 ni kuga ati Kenya iri thi muno rigithanite na bururi wa South Africa Africa mena GDP per capita ya $6,300 ni kuga ati na njira nguhi ati tungioya utonga wothe wa kibururi tugaire andu aria othe me bururi-ini wa Kenya mo Kenya angiona $2,200 o hindi ria mundu wa South Africa angiona $6,300 ogwo Kenya iri thi makiria muno urigithanitie na bururi wa South Africa Kenya twithi kunene muno na ni kuga Kenya turi athini gukira South Africa no South Africa ino ndoiga iguru na ni ndongu gukira bururi-ini wa Kenya na njira ndaya muno president wa South Africa witagwo Cyril Ramaphosa akoretwo agithie thabari na ndege commercial o kuma hindi ria ndege ya uthamaki wa South Africa yacokire gutwika ndege huthika akoragwo agithie na ndege cia kawaida ndege ici citagwo commercial hindi ciothe Ramaphosa arathie thabari akoretwo agithie na ndege cia South Africa Airways ona Ramaphosa ni onekaga akiaria na agatukana na atwarithia ndege na agatukana na aruti aria angi a wira na agacoka akahurwo mbica mukenu muno na mbica ici ni iria ikoretwo ikionekana thiini wa hando yake ya Twitter oro riu ni arathiete kuria Rwanda arathiete kigomano-ini kia atongoria AU na Ramaphosa arathire na ndege no ndagweta ya South African Airways ino ni ta Kenya Airways yao na aracoka arandikana nenda-ini na gikeno giake koiga ati ni ahotete kumbuka na national carrier ino yao ya South Africa ucio ni undu wa kihariro kinene muno na ningi giki ni giko gia Ramaphosa kuratwika gikuhe athii othe mwihoko wa kuhuthira ndege cia South African Airways ira president ahuthira ndege ira itagwo national carrier ni andu ingi magioka magie na mwihoko na andu angi macoke gutwika ni mekuhuthira ndege teno president no acoke gutwika niwe marketing agent ura munene kogo giko giki kia Ramaphosa giki ni kiundu gigwikia kambuni ino yao ya ukui wa ndege mbere muno president nake witagwo Emerson Mnangagwa uyu ni wa Zimbabwe aya ni andu makoretwo mena mathina nioi mathina maria megwake na Mnangagwa ona akiagithie thabari hindi ciothe arakorwo akihuthira commercial flights ona haha Uganda haha hakuhi Yoweri Museveni ni maingi akoretwo akihuthira ndege commercial cia Uganda Airways handu ha guthie na private jet ona gutwika bururi wa Uganda ni ukoragwo na ndege teno we muthuri mwene mucii ndungithie gukombora ngari ya goro guthie thabari hindi iria ciana ciaku itari na gia kuria kana hindi iria ciana ciaku karite mucii ni undu wa kwaga school fees no Kenya ciana ire micii ni undu wa kwaga capitation a Kenya ni gukaya marakaya mathina mathiete na mbere na kuingiha no Kenya gutire na kieha aria me thirikari-ini matire kieha mena kio maroya mbeca makahuthira ta gutari na muthenya wa rucio maroiga ciaria idegere ya goro muno iyo niyo tukwa gukombora uthuthuria ni wonanitie wega ati ndege no president William Ruto arahuthirite guthia Ethiopia ni ndegere huthagirwo ni andu aria atongu muno thiini wa thi mutaramu wa aviation wetagwo Captain Alfred Wakombo ni aroiga ati
ino tidege oro oguo ino huthagirwo ni andu aria metagwo super rich, andu aria atogo muno thiini wa thi. Mundu urio togete agatogororoka, aya nio mahuthagira ndege ta ici, na toguo tu kiundu giki kuratwika ona ti president na mabũrũri maingĩ mangĩ afford gukorwo magithie na ndege teno. Mabũrũri manyinyi maria mana afford gukomborera atongoria ao ndege teno ni ta guku bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndege ĩno kuratwika ona ĩrĩ nene ĩthondeketwo ĩrĩ ya gũkua andũ ana peke yake nigetha iteng'a iria cia gĩkuo cithie na mwĩgangaro na cithie na raha yothe. Arĩa mathiaga na jeti teno ĩno nĩ private jet, arĩa mathiaga na jeti teno nĩ itonga iria ikoragwo ikĩruta biacara iria ciĩtagwo tech billionaires na andũ arĩa metagwo royal family, andũ a nyũmba cia ũthamaki ta arĩa makoragwo kũrĩa mabũrũri-inĩ ma Arabu na andũ angĩ arĩa magĩkoragwo maũndũ-inĩ marĩa me mbeca nyingĩ mũno. Andũ arĩa atongu mũno. Elon Musk muhiano niwe mũndũ ũrĩa mũtongu mũno thĩinĩ wa thĩ, athiaga na ndege teno. Elon Musk athiaga na Gulfstream ĩrĩa ĩtagwo G550. No Musk no agĩthiĩ nayo na ũyũ akĩrĩ na mbeca, ti mbeca cia mũingĩ arahũthĩra mbeca ciake, mũcara wake kũrĩa gwa Tesla ĩrĩ nyika kũratuĩka nĩ egũkorwo akĩrĩhwo makĩria ma $1 trillion kahinda-inĩ ka mĩaka 10 yũkĩte. Koguo mũndũ ũyũ no ahũthĩre mbeca ciake gũkorwo agĩthiĩ na ndege teno. He mũndũ wĩtagwo Jeff Bezos, ũyũ nĩ billionaire ũngĩ nake nĩ athiaga na ndege teno, athiaga na Gulfstream ĩrĩa ĩtagwo G700 na onake ndarahũthĩra mbeca cia thirikari, arahũthĩra mbeca ciake kĩũmbe. Bezos niwe mwene Uber, niwe mwene Amazon, niwe mwene Airbnb. Ũyũ nĩ mũndũ ũkoragwo akĩingĩria mabilioni oro mũthenya, koguo na angĩhũthĩra mbeca gũkombora ndege teno kĩu ti kĩũndũ. Bill Gates onake ahũthagĩra ndege teno, ahũthagĩra Gulfstream ĩrĩa ĩtagwo G650ER. Angĩ mathiaga na ndege teno nĩ ndagweta ya President William Ruto, hena Oprah Winfrey, hena Jay-Z nĩ mũini wa nyĩmbo ici cia mũrũgarũgo na mũtumia wake wĩtagwo Beyonce. No kĩo ũraigua control wa budget akiuga mbeca cia thabarĩ kũrĩa State House atĩ ithiraga mwaka ũtakĩrũkĩte, mwaka ũtarĩ ũrathira mbeca iria ciothe cigĩtwo cia thabarĩ ũgacoka kũigua ona nĩ ciathira mwaka mũthiru. Thirikari ya President William Ruto yahũthĩrire makĩria ma ciringi birioni 24.5 na thabarĩ peke yake, ũringithanĩtie kana wongereire mbeca cia thabarĩ ciothe cia bithaga thirikari 24.5 billion. Kũrĩa State House thabarĩ cia gũkũ thĩinĩ wa bũrũri, tũtiratara haha thabarĩ cia nja wa bũrũri, thabarĩ cia thĩinĩ wa bũrũri tayari kũratuĩka nĩ irĩkĩtie kũmeria makĩria ma ciringi birioni 1. Ndege ĩno president arathiĩte nayo kũrĩa Addis Ababa ona ĩrĩ ya goro gũkĩra kũratuĩka ona nĩ ya goro gũkĩra gĩtege kĩrĩa kĩngĩ athiĩte nakĩo kĩrĩa kĩarehete maũndũ na gĩkĩrehete thĩna hĩndĩ ĩrĩa athiĩte kũrĩa Amerika. Hĩndĩ ĩyo president athiĩte kũrĩa Amerika athiĩte na ndege mũthemba wa Boeing 737-700 ĩrĩa ĩkomboragwo ciringi mirioni 2.4 oro ithaa. Ĩno arathiĩte nayo Addis Ababa ĩkomboragwo ciringi mirioni 3.2 oro ithaa. Koguo US athiĩte na ndege ya 2.4 million o ithaa. Addis tũrathiĩ gĩkĩro kĩngĩ, tũrathiĩ na ndege ya 3.2 million. Tũgĩcoka ndeto-inĩ ĩno ya mĩaka ĩtatũ ya wathani wa President William Ruto. Kĩũria kĩnene haha o rĩngĩ nĩ kana president nĩ aiguaga ruo rwa andũ arĩa metagwo athĩni. Aya nĩo etaga hustlers hĩndĩ ya campaign. Koguo kĩũria nĩ kĩrorio kana nĩ akoretwo akĩigua ruo rwa andũ aya metagwo mahasura. President nĩ akoretwo akĩheana thabarĩ yake ya kuma thĩ, nĩ akoretwo agĩtarĩria maita maingĩ akoiga endagia ngũkũ barabara-inĩ atĩ koguo we oimĩte harĩa thĩ akambata nginya gũkinya gũtuĩka president wa gatano wa bũrũri wa Amerika. Korwo President William Ruto nĩ Mũamerica, nĩ tũngĩrahũthĩra rũgweto rũgwetagwo na gĩtĩo rũrĩa rugaga from log cabin to White House. Nĩ rũgweto rũgwetithanagio rũkĩheanwo rũgano rwa president wa 16 wa bũrũri wa Amerika ũrĩa wetagwo Abraham Lincoln. Rũgano rwake rũkĩheanwo rũgweto rũndagweta nĩ rũgwetagwo Lincoln aciarirwo thĩna-inĩ no nĩ acokire gũkorwo nĩ akinyanĩra gũtuĩka president wa 16 wa bũrũri wa Amerika. William Ruto maita maingĩ nĩ atwĩraga onake kĩambĩrĩria gĩake kĩarĩ oro kĩhũthũ, kĩambĩrĩria gĩake kĩarĩ gĩa thĩna, na nĩkĩo oigaga atĩ we athurwo nĩ agakorwo akĩrũmbũiya athĩni. Nĩ oigaga nĩ oĩ ruo rwa thĩna, koguo nĩwe ũngĩhota gũteithĩrĩria athĩni. Ona andũ aingĩ nĩ moigaga nĩwe megũgĩkorwo magĩthura, andũ makiuga nĩ megũthura President William Ruto, moigaga megũthura mwana wa mũthĩni, na angĩ nĩ moigaga megũthura mũthĩni mwenzao. Monaga President William Ruto nĩ oĩ thĩna, koguo nĩ ũmwe wao. Na ũririkane President William Ruto nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ kĩingĩre taga hasura ũrĩa mũnene. President Ruto guoka nĩ kũheana ng'ano, gĩkĩ nĩ kĩũndũ wega mũno mũno. President William Ruto akĩaria ndũngĩmwĩtigithia, ekanua ke mũrĩo mũno, arũgama nĩ oigaga ũrĩa athiaga cukuru atarĩ na iratũ, na koiga thengia wa kwendia ngũkũ nĩ atũhete rũgano ũrĩa endagia njũgũ karanga barabara-inĩ. Na rĩu agacoka agatukania maũndũ maya mothe na kũhunjio. Icio ndeto ciatukana cia thĩna wake na maũndũ maya ma kĩhunjio. Ĩno nĩ ndeto yaingĩrĩte andũ na ĩkamaingĩra nginya ngoro thĩinĩ. No kĩũria kĩrĩa ndoria no gĩkĩ bado. President William Ruto nĩ araigua
rwa ruo rwa mundu uyu witagwo hasra kana mundu uyu witagwo muthini. William Ruto aingirire siasa ni mwaka wa 1992 na agicoka akiderwo ge siasa the president witagwo Daniel Arap Moi. Oyo ni Moi kuri mwaka wa 1992 ni atwikire umwe wa mumu aria metagwo KANU Youth Wingers na wira wake hindi wale wa gwika campaign ithurano cia Moi iria ciari cia mbere cia manyinge bũrũri-inĩ wa Kenya. Mwaka wa 1997 we mwene ni acokire kuingira siasa-inĩ wega na agithurwo MP wa Eldoret North na kiama gia KANU. No ningi mwaka ucio agicoka athianga mwaka wa 2007 ni acenjirie akiuma kiama gia KANU agicoka guthurwo na kiama kia ODM. William Ruto hindi no yothe ya gisiasa kana siasa-inĩ no gwambĩrĩirie gwaka ũtonga wake akambĩrĩria gwaka empire yake ya gĩbiacara na ni acokire kuingira thĩinĩ wa sector ciothe cia economy ya bũrũri wa Kenya. Maũndũ maya ma biacara ciake nimo mamwe makoretwo mena ngucanio nene muno muhiano Negotwire kwina ngucanio cia mukawa wake witagwo wa Weston ni undu wa mugunda haria mukawa uyu wakitwo. Mugunda uyu ni gucokete gukamenyeka wari wa ruhonge rwa githirikari rwitagwo Kenya Civil Aviation Authority kana KCAA ni mugunda wa eke mweturuma mugwanja. Mwaka wa 2019 hede William Ruto aragia na session ya BBC ni etikirite ati ni mugunda ucio wari wa thirikari no hede yo ni gagadari na mahitia ni kugura magurite mugunda na makenderio ni mundu uria woete mugunda utari wake akamenderio kogwa koiga hede ndari na mahitia na ni igaga mugunda ucio ugicoka gwe thirikari uria wa mende irie ni afati gukura ke macokeria mbeca iria makirihite. No muthenya wa mothe KCAA ni gukira ikirite na igacoka ikoiga ati ni itikirite rihwo mugunda ucio nigetha mugunda uyu twike wa Weston. Uguo ni kuga cira wa mugunda uyu riu ni kindu githirite mugunda uyu riu ni wa muka wa Weston. Oho ni hakoretwo hena ngucanio cia mugunda wa mundu witagwo Adrian Muteshi. Uyu ni mugunda wa eka igana rimwe akoragwo kure mwana wa Uasin Gishu. Igoti ni rĩathĩte William Ruto arihe ciringi mirioni 5 nĩũndũ wa kwĩgwatũra mugunda uyu ni gutwikaga mugunda uyu ati woetwo hindi ĩrĩa twarĩ na ngahiha cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007 hindi ĩyo kwarĩ mwaka wa 2013 igoti rĩgĩathana ũguo. Ruto ni acokete cira ũyũ riko no ningĩ mwaka wa 2017 akĩeheria cira ũcio riko. October 2019 gũgĩcoka gũkiumĩra riboti cia atĩ President William Ruto nĩ egwatĩire ĩka 900 cia mugunda wa mũndũ ũrĩa warĩ vice president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya wetagwo Joseph Murumbi. Hindi ĩyo ningĩ gũkĩgĩa ngucanio atĩ nĩ egwatĩire mugunda na njĩra ĩtagĩrĩire. Rigathĩ Gachagua nĩ arĩtie ndeto ici imwe akoiga ati President William Ruto ni mubiacara uri utengeragia deal atekwenda gwiciria ni ha araikia bũrũri wa Kenya. Gachagua ni aroiga ati miaka-inĩ ĩrĩ gwathii ũguo gukoretwo gũgĩthie ati bũrũri wa Kenya gukorwo ni ta bũrũri wa thira. Aroiga gũtigũkorwo kwĩna bũrũri na ni aroiga kwĩna appetite njũru mũno ya mĩgũnda na manyũmba na koria kari mĩgũnda igana atia kũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ĩrendwo. Gachagua hĩndĩ ĩno ni aroigĩte ati President William Ruto ni egwatĩire mũgũnda wa ĩka ta ngiri 5 mũgũnda wa IDPs kũrĩa mwena wa Dabibi nĩ kũrĩa mwena wa Naivasha. Gachagua oho ni aroiga ati kwĩ airport yari yako kure mwena wa Narok. No President William Ruto ati ni athiorire ndeto ĩno yothe ati airport ndĩgwakwo mũgũnda-inĩ wa mũingĩ ati gwakwo mũgũnda-inĩ wake ũkoragwo kure mwena wa Kilgoris. Gachagua aroiga agenda ya gũteithia thĩni nĩ atiganĩirio ati President akoretwo arĩ agenda-inĩ ya gwĩtongia gũcokerera ũkĩũria nĩ ũreciria President William Ruto nĩ akoretwo akĩrũmbũiya andũ arĩa metagwo ahasra kana gĩkĩro gĩa thĩ ta ũrĩa oigĩte. Nĩ ngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ nĩ tũracokereria gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ya The Standard na tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka mĩaka ĩtatũ ya wathani wa President William Ruto. President William Ruto athurĩtwo na ciĩranĩro wa o rĩngĩ ũguo ndagweta atĩ andũ matigakorwo makĩonio na gũtũngĩũrwo nĩ thirikari. Maũndũ ma njũragano oigĩte njũragano ciothe cia thirikari nĩ gũtigithio. Hĩndĩ ĩno President William Ruto nĩ hĩndĩ ĩrĩa okagĩrĩra Uhuru Kenyatta na kũiga thirikari ya Uhuru Kenyatta yarĩ njũragani. Nĩ ũkũririkana akĩgweta mĩĩrĩ ĩrĩa yarogotagwo rũĩ rũrĩa rwĩtagwo Rwayara. Nĩ oigĩte maũndũ macio nĩ megwĩkinya mũthia. No rĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩno rĩga nĩ hĩndĩ gwathũkire gũkĩra mbere. Njũragano nĩ cingĩhĩte mũno na bamĩrĩ nyingĩ thaa ici ũguo no kũrĩra irarĩra bamĩrĩ nyingĩ ciĩna maithori nĩ ũndũ wa kũragĩrwo andũ ao. Andũ aingĩ nao nĩ manyitirwo mĩgwate na kuma hĩndĩ manyitirwo mĩgwate nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ kĩhĩri kĩa andũ matoĩkaine kũrĩa mathire nĩkĩo kĩrĩro gĩakorwo gĩkĩingĩo. Andũ erĩ rĩa hiũtũ ciao mũndũ mena mũkayo mũnene maroiga bũrũri nĩ ũthũkire mũno. Maũndũ ma njũragano nĩ mathire na mbere na kwĩha mũno. Peter Kĩama nĩ wa haki yetu Afrika aroiga history-inĩ ya bũrũri wa Kenya twĩ harĩa tũtarĩ twakinya maũndũ-inĩ maya megiĩ njũragano na maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate. Kĩama aroiga atĩ President William Ruto nĩ onanĩtie wega ndarĩ na gĩtĩo na ihoto cia o mũndũ na ndarĩ na gĩtĩo na watho wa gĩgatiba. Hussein Khalid nake nĩ executive director wa Voco Africa nake nĩ aroiga gũtirĩ president wĩna rekondi njũru ya ũhotomia ihoto cia o mũndũ ta President William Ruto na akoiga iũndũ cia andũ kũragwo nĩ ciongererekete na maita matatũ ũndũ ũtarĩ wekĩka rĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya atĩ maya nĩ maũndũ mongererekete times 3. Ũmwe wĩna kĩeha nĩ mũthuri wĩtagwo John Kariuki. Ũyũ nĩ ithe
wa Boniface Mwangi ne hoka wa miaka 23 uria warathirwo na akiuragwo akiedia mathi kiguku Nairobi gutari undu ekite ndia kwena maandamano ithi aroiga ne mani acenjetie monero wake wigi thirikari ya Kenya Kwanza Kariuki aroiga mbere ndaronaga ndeto ici andu mararagia wega ona ndareciragia ndeto icio ne cia ma no riu ne acionete na agaciona wega mwana wake ni oragirwo mwana wake ndakamwona ringi nikio aroiga ne ndaukitwo ne kaundu karia andu makoretwo makiuga ana makiaria no Kariuki kimako kiria nako kana kiria enakio kana tuge kiria nakio muno ne merirwo aroiga urio kirite tene thaa 10 rucini mwaka wa 2022 nigetha gathure President William Ruto aroiga aratakia mwere mamwikirite pressure atige guthura President William Ruto we ne aregete biu na thaa 10 ari raini-ini na agicoka gwithurira ciraniro iria President William Ruto amwirire na kiraniro kimwe erirwo ni President William Ruto kiari ati gutigokorwo na maundu majuragano ringi President oigite maundu majuragano andu kuragwo rogu ni thirikari maundu macio ni makinya muthia kwoguo Kariuki agithi guthurana giki ni kiraniro kimwe erirwo ni thirikari no muthenya wa muthi mwana wake ni umwe wa aria moragitwo ni kiaroiga ena kihana aroiga ena merirwo aroiga kiheo kiria ndaheirwo gia gukira guthura thirikari ya Kenya Kwanza ni kunjuragira mwana Mwangi arathirwo June 17 hindi ria Kenya mari maandamano-ini na Kenya hindi mari maandamano-ini ni undu wa Mukenya ungi witagwo Albert Ojwang no uria wake nake ndaiga warathitwo ni borithi akendia mask riboti ya kamite cia kuruira ihoto cia mundu ino ni kamite ya thirikari uririkane ino ni riboti iroiga andu igana rimwe ni mangetwo na kana kurathwo na makoragwo ni borithi kana tukiuga borithi turari uhoro wa thirikari undu wikiha kana undu wakiha ni ati maundu maya no marathie nabe na kuongerereka kuri Oktoba 16 mwaka wa 2022 ari mahoya-ini kule mwana wa Kericho Green Stadium hidio ari Deputy President William Ruto noigite na mwihitwa akoiga gutire hindi ngemere ya Kenya igakorwo ikiuragwo na kurutwo maria-ini na kurutwo marima-ini tari mere ya nyamu President William Ruto igira wabici-ini President riu undu uria kire wa mbere ni kubuja gikundi kiria igite gitagwo kia SSU no igite giki ni gikundi kia njuragano no muthenya wa muthi ngathiti no igana hindi thukite view Gachagua tayari ni aroiga gwina gikundi gia borithi githondeketwo kia abitha matanyihire igana rimwe ria umwe gutire wira ungi gikundi giki gia borithi gikoretwo gigika guthinja Kenya gukoneka maundu maya majuragano maundu ni kuingiha maingihite maundu ni maingi ngathitire rucini ruru no mahinda ne Kundera ni uguthoma wigwe chairman wa tena wa igoti ria gutwithania ngarari cia ciama cia gute twitagwo Mathio Chalo Bobu ni oragitwo Bobu ni wakiri arathirwo muthenya wa ira ni andu matoekaine barabara-ini ya Magadi arathirwo kindu thina acire tigarite ndagika 20 kuratwika aria maramuragire ni andu eri marari na nduthi ararie wiki ngari-ini yake muthemba wa Toyota Land Cruiser na rithathi kuratwika irahuritwo ta ithatu na rithathi kamwingira kireru-ini Bobu ni kuinuka arainukaga na kurari muthenya kurakire na utheri arakwire hau na ni kurona wega ati Bobu arathitwo na koragwo ni andu mohigiriire njuragano uria mundu aracomokire nduthi arathie aramuratha atekuhitia aracoka nduthi-ini na nduthi iracokera thara niguo kuri maundu macio mothe makonekana marekitwo ni mundu uhigiriire maundu maya ma njuragano ketukinyie hau ribaretagwo ndigwitikira gwikaraga na guoya ndigwitikira kumakamakagia te shaitani eciria avaga arora geciria kuria gutwara guoya naguo witagwo uto ateo uto shaitani athie guthima uto athie guthima guoya akona kuria kurehe no gwaku iranga yasha nie ndi nawe na ndugamite nawe na nguikara thiini waku koguo ndingiikara na guoya ni ihera ni ihera riuru muno by the way ungitura na guoya ndukanaikara na guoya ni ihera riuru muno ini yo aikaranga ni gukirwo ono akireiri kinyendari ono geko wi handu na ni urutaga wira no hindi ciothe uratindokirwo ino no winuke thie hindi imwe Ngai agaguteithia ukinyanire uthie mwire inukia gikono wendaga ini ndugitura uguo ndugitura marui guoya mucii tindaga ukirwo we no gucokie kwanyu no ndirakwira ungitura endagiria mundu guoya acoke agutice urige riu tutule tabia ya werine no he mundu aingiririe guoya muno Bible-ini uria Jesu endaga gukomonga hindi ya Jesu oire guoko iguru akiuria no ucio ahutia no newe atira gwika atia Jesu endaga gukomonga mundu fulani mutumia ucio aiguire guoya muno amuhutirie gicuri Jesu ahutio gicuri akiuria no ucio no ahutia mutumia ucio endaga kwiura ni guoya
Ona kinya station ya kurora rĩu. Nĩ God sa. Nĩ ũramenya karũgano gako gacoko gatukania. Nĩ ĩrona njĩte anga ibuku rĩa Nebukadneza gacigana. Inyanya. Tũgĩkwendithĩria mũthenya mwega na mũthenya wa irathimo cia Jehova. Gĩtoga tonya wa bogwa man. Yes, na coconut. Jamba karaune ngere mwenjerere. Yes. Kwarotia mwenjeresh. Ndaire wega. Ndĩ thayo. Mũciĩ gwĩ thayo nĩ kwega. Thayo wa mũciĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Actually wanjĩria thayo wĩ mũciĩ nĩ mwega gũkĩra na gũkũ nja. Ndũngĩkorwo wĩna thayo na gũkũ nja ũta wambĩtie mũciĩ. Ona thayo wa nja ndũkoragwo wĩna meaning angĩkorwo mũciĩ ndũrona thayo. Ũkaga haha ũgatinda wĩ mũng'ũrĩku. Kona andũ kamarakũira, kona andũ kamarakũnyara no nĩ thayo mũciĩ wagire. Kwanza rĩu itũra rĩu ritũ rĩ thayo mũno. Kwanza kũndũ kwĩna bunda. Fuda sikaga kundu githayo. Fuda by the way ikaga kundu githayo rantiga nio wana taru ati kururia muno ati agamba yarikia no mwaka yuga. Nakuga pega bakane. Juga kali kiria. Eroragia. Ikite ke no mwaka yo etwere iguru ati to double. Ni double kick. Aguna ni tu aburo. Akire yakuire muhonokia. Riu ngwĩcia na ngwĩcia. Jesu akaingira kũrĩa ingiraga rĩ. Aingirire na bunda ndaingirire na kĩndũ kĩngĩ. Na ngũrwe. Bunda rĩu nĩ menyaga na kuwa mũthamaki. Nĩkĩo. Ni. Of course. No nĩ njogothi atĩ rĩu wega tonye tũhurũkĩte haha ũguo atĩ ngamba wekanga kũringa iteke rĩu. Ũngĩmũka na thutha nĩ rigagwo ũyũ nĩ kĩareka. Nĩ kĩareka thutha wakwa. Karabangira atia kũgũtha iteke. Bunda nĩ nyamũ njega no nayo no mũhaka ĩgaikare ĩkĩihũragia hĩndĩ ndakorete bunda o hĩndĩ ndahanda tũboga ĩkĩgaragaria hau. Rĩu akaingĩmĩrĩa ĩgaragarĩtio mũgũnda-inĩ wa mboga. No menye ĩgaragaragia ta mana ĩtiguo ĩgathiĩ mwena ũmeri ĩkwĩgaragaria kinya mũthia coke ĩgĩcũthaga na kamũtingo ũkĩrĩkia nĩ ta karagita gaka gathondeka bara kamondi ta kamondi gekũgerete ho ndigũcia nyamũ ĩyo njo ya maica ta bunda ĩgĩcũthaga na kamũtingo ndĩyo ndonaga bunda ĩtũmĩtwo nĩ ngoma ĩharie ndamĩũririe ũrĩa ũtũmĩtwo nĩwe nginya ngĩmĩra ngome ũrĩa wĩ thĩinĩ waku bunda ĩno oime bunda ĩno.